Atang'eri kuma bũrũri wa Kenya makoragwo marĩ igweta ta ndegwa ndũi o wega hakinya nĩ mahenya ma ng'endo ndaya. Her TCS New York City Marathon crown. Akenya manakorwo mahotanĩte mahenya matiganĩte ma thĩ yothe ta mahenya ma Berlin, New York, Chicago na mangĩ maingĩ. No mahenya ma ica ikuhĩ ma Chartered Singapore nimo magũtũra marĩ kĩririkano kũrĩ aingĩ kuona Kenya nĩyo ĩrehotanĩire o kuma namba 1 nginya namba 17. Joshua Kipkorir no rahutirie kambare wa mbere ihenya-inĩ rĩa arũme na kũrĩa ararĩkirie na mathaa 2 ndagĩka 12 na seconds 20 arũmĩrĩirwo nĩ Felix Kirwa ũrĩa ũrarĩkirie na mathaa 2 ndagĩka 13 na seconds 42 na wagatatũ ararĩ Adidu Kimtai akĩrĩkia na mathaa 2 ndagĩka 14 na seconds 29. That visualization, the glorious Brandenburg Gate. Narĩo ihenya-inĩ rĩa atumia Priska Cherono ararĩkia ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa kilomita 40 arĩ wa mbere na mathaa 2 ndagĩka 32 na seconds 12 arũmĩrĩirwo nĩ Stella Basosio na mathaa 2 ndagĩka 33 na seconds 22 nake Jane Jaragat ararĩkia arĩ wa gatatũ na mathaa 2 ndagĩka 33 na seconds 37. Akenya age aramarainokirio hotani ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na Cosmos Muteti, Felix Kiprotich, Gilbert Yegon, Collins Kibet, Dominic Ruto, Paul Matheka, Benson Kimtai, Agnes Kiprop na Naomi Mayo. Ihenya rĩrĩ rĩratabanĩtio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na rĩragucĩrĩirie hanyũki 50,000 kuma mabũrũri matiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, haro-inĩ niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki.